Taruthiriria riu iyo ni Kitale no uga waumire ni undu wa kwenda gwaku kuria ni Rihabu na kuo no umire utarikitie ihinda Nairobi iyo ni Nairobi no igwe no ambite kuo ni ukuririkana uguo ino ni Konza ni urorire tariu ri nyambe ona tabotiga muthe njirithia Kagai hanini ha Kagai weri kabe we mago ni gukindiria niki we ntone ona ni waremwo ugoka na itumi ure mago niki kai we kabe ukoragwo na itumi Kagai ta ithiru Kitale ndwatigirie andu haya Rihabu ri watigire Karitu akirikia na akiuma tiguo Konza ri watigire Karitu akirikiria na arauma tiguo riu Karitu ari wira mugunda aruta wira wa ng'ombe weri ndwina wira tiguo na we wari na wira we na niwe wetitie wira mbere niki giratuma we ore mone gukindiria ndigihota ndidaga gukindiria uguo na ona ng'ombe yoragwo tungikugurira na ndungikihota kuria no njukaga ni tindarage gwaku ndiaguo urare na utie mundu akwira urare ungitukana mundu Kagai akuria ngiguteithia atia ri ungiuga atia utungeta riu nguri ngienda utuguteithia atia mathia ndina maigi tondu ni ta mari kungienda ni ta maundu mari kungienda tuguteithia namo kana kireithia indo ici ni maigi tondu ndonete ta ndaroka rwiri rwa thina no riu urakora uri rwi thiini ni riraruga uri mutaro riu rorio atiriri mundu angienda guguteithia ngiguteithia atia we ungiuga gakwa ni guteithia ungiuga uteithio atia no muteithia ni maigi wa atia tuta ng'ombe ora mugurire kana wira uguo maundu ta macio okay na kuja kioguo Jimmy ngwiciria ni wakiigua ndeto hena undu kwenda kugweta muthe ne ka undu arenda kuongerera ini kwenda kuga atiriri kiria David ari kwa mundu ni amenya mwana wake ni ari thina wa nginya wa kwenda toro muno nendete gukoma na uthura kunoga tondu toro ni awendete seriously na ukira tene kwaja kukiura ni akome pio tari ukira tene acoka ningi kwe akomari ndiuka ni weakness gwiria nyamo iria kiagithirite kio ni imonagia toro muno akoma leo kangorotaga ona muthenya aikomaga kuma akoma riu hwai ari ukira thaa 10 cia muthi mundu rakomire hwai aje kari kijura gihingura gaona mundu ngamuhutia ngaigua timuku geciria ni gukua kuite na ari toro nehumbirite riu na ni akwata gukoma gitikiria mwamwete haha ri ehumbirite ari ogua hana na ni akwata gukoma utuko ori ari gambite na ni akwata gucoka gukoma ringi utuko ucio riu ni gwithia arigwo akoni ni twira twake enda rege ata guthituka one nyo ya theci we mwega ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito kuria tuguteithagiriria horo-ini wigi wa mwako angĩkorwo ni urenda gwaka nyumba yaku ya guikara kana ya gukomborithia kana ona gwakira muciari kana ona angĩkorwo ni wambitie gwaka ukiremerwo ni kurikiriria riu haha turenda gukuonia amwe aria tukoretwo tugiteithiriria horo-ini wigi wa mwako kundu gutiganite andu mokire guku gwitu kwa Promito makihura thimu tukimahingurira ria twitaga construction account marikia kwi register tugithie kwao tugithie site visit tugithie tugika nao mathabu makiria mendaga tukorwo tugiaka na riu kumania na hundu tutwaranite rugendo na tukarikiriria manyumba mao mamwe ma macio ni ta maya
oro nawe nĩ tũrenda gũkwĩra no wĩgĩre nyũmba cia mũthemba ta ũyũ cia gũkomborithia ona yaku ya gũikara to nginya ũkorwo na mbeca ciothe tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithia 70% tũcoke twambĩrĩrie gũgwakĩra pole na tũkũhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe ona nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra kũhingũra construction account to nginyagia wĩrehe wabici ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokĩre no thimũ mahũraga ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729506506 0729506506 wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo ũgatuĩka mũmemba ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe kũhingũra construction account na atuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100 cia mbere rĩu nake tũramũteithĩrĩria ĩta njĩra ya kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako nake tũkamwĩkĩra ciringi 100 cia bonus thĩinĩ wa account yake. Take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra ya gwĩka ũguo nĩgetha onawe ũtuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe aya mekĩte. Thank you very much. Ndakugeithia mũrori wakwa njoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mweko wakwa nĩ tena mboko kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Murang'a. Iki nĩ gĩcigo kĩa mbunge kĩa Mathioya ĩrĩa ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Tũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa tabarĩra iria tũthiĩ na mbere tũkũrehera. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhigia na gũkuonia njĩra rĩmwe tũkũrehagĩra maũndũ maritũ na moko makĩra thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ na nĩkĩo tũcokagia ngatho cia mwanya. Tũgĩkũrikania atĩ tabarĩra ĩno nĩ rũgamirwo nĩ kambuni ĩtagwo Promito Limited. Promito Limited wĩra wao nĩ gũgwakĩra mũciĩ. Promito makwĩraga gĩkorwo wĩna itanya rĩa gwaka either ũrenda gwaka mũciĩ waku, either ũrenda gwakĩra mũciari waku, either ũrenda gwaka nyũmba ya gũkomborithia, either kana nĩ kĩaya ũrenda kũiriga. Wathi gwa Promito maũndũ maku mothe nĩ matuĩkĩte sorted. Ũrabatara kũnyikia ikinya rĩa mbere wambe hingũre kĩndũ gĩtagwo construction account. Construction account nĩ kĩ? Nĩ account yaku ya kũnyitithania Promito nĩgetha ũmonie we wĩ mwaki na warĩkia ũguo kũhingũra construction account mũgathimanĩra mũgekana kĩndũ gĩtagwo BQ, bill of quantities nĩ kuga nyũmba yaku ĩngĩ cost mbeca cigana ũna. Makwĩra ũrute 30% na magagũbandi 70%. Ici 70% ũrĩhage oro kahora na security yake yaku, security ya mbeca ciaku nĩ kĩa gĩaku. Na ũndũ mwega nĩ atĩrĩrĩ, Promito nĩwe ũkama implement project yaku, ũguo we no gũthiĩ gwetha mbeca ũkĩmarehagĩra no maki-implementaga project yaku. Ndeto njega nĩ atĩrĩrĩ, atĩ rĩu tũrathiĩ na mbere kũingĩra Christmas, rĩu Promito nĩ mahingũrĩte mweke kũrĩ we ũngĩenda gwaka na makumotivate nĩgetha ũkorwo gĩaka. Magakwĩra atĩrĩrĩ, wahingũra construction account na wĩkĩre ciringi 100 hatarĩ nganja nĩ megũkuongerera ciringi 100. Ĩtĩkĩra gũtake advantage ya season ĩno no tũkorwo tũkĩhandova nyũmba nyingĩ mũno nĩgetha gũtigĩra arĩa matikirie kũrĩ opportunity ici na tũgathiĩ na mbere na gũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ wao. Ĩtĩkĩra kũhũra thimũ 0729506506 nĩgetha ũkorwo ũkĩarĩria na secretary aitũ andũ aitũ nĩgetha magũbange na wambĩrĩrie mũtaratara waku wa gwaka. Tugacokia ngatho cia mwanya twĩna CEO wao thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Karibu sana Jimmy. Asante sana. Mũrĩ kũrĩa Nairobi? Tũrĩ kũrĩa Nairobi. Nĩ kũraurire ira mũno na iyo nĩ kurĩte mũno. Ũkoretwo gũkiura na gũkũ ndĩrona ta kũraura. Na gũkũ nĩ kũraura. No ira gũtinaura no nĩ gũkoretwo gũkiura. Ũtindaga gũkũ ithuĩ na Kagai. Nĩ gũkoretwo gũkiura mũno Nairobi. No na tũragĩcokeria Ngai ngatho. Rĩu tũkoretwo tũkĩrĩkĩrĩria nyũmba iria tũreka roofing. Tondũ rĩu nĩ trusses cingĩtuĩka nĩ ciaurĩrwo rĩ na ikwambĩrĩria gũthũka na tũtikwenda ithũke. Rĩu kĩrĩa tũreka nĩ gwĩka roofing, gũthiĩ kũrĩkĩrĩria. Ndatinda kũndũ gwĩtagwo Kiseria nĩ gũthiũrũrũka. Ndĩkĩo ndĩrakũhũragĩra thimũ tũkaga kũnyitana. Gũthiũrũrũka kũrĩa gwĩtagwo Kiserian. Kiserian nĩ kũĩ wega? Kiserian nĩ Ngong'u. Kiserian nĩ no mwena wa Ngong'u. Mwena wa Ngong'u. Tũkoretwo tũgĩthiũrũrũka kũu ũguo nĩ ũndũ wa project iria twĩnacio kũu gũtigĩra nacio nĩ hĩndĩ irekwo roofing ikĩingagĩra kũndũ na kũndũ. Nĩ ũndũ mwega na congratulations tondũ wa wĩra ũrĩa mũrutĩte. Nĩ nyonete nyũmba ĩrĩa mũkoretwo mũkĩhandova. Nĩ ndĩrenda gũka no rĩu mũgakorwo nyitanĩte tondũ nani kĩona maũndũ. Nĩ kambuni ĩno ĩkĩrĩ o nene. Andũ matigakiuge ndindaga gwa Promito. O mũndũ nĩ arutaga mawĩra make. Haha twĩna mũndũ gwĩtwo Man Kagai, andũ moragia athire kũ? Man Kagai arĩ kũ? Itanoka he Man Kagai nyambe ngũrehere ngeithi. Nĩ twambĩrĩria. Kwĩna andũ macokete kũnjũkĩrĩra atĩ ndirakũnengera mweke wa kũgeithania. Nyambe ngũrehere ngeithi. Nĩ ndĩraheirwo ngeithi ciaku nĩ mũthuri wĩtagwo David Maita Mei. Maita Mei. Na hena mwanake twathoma nake wetagwo Maita Mei. Kana nĩwe? Nĩ athire mũrĩmo.
nĩ mũthuri wa kũrĩa UK nĩaranjĩria ngũgeithie mũno nĩ customer witũ gwĩ kũndũ arenda tũmwakĩre kũrĩa mwena wa Rwai na nĩ tũrakĩambĩrĩirie process pole pole aranjĩra ngũrehere ngeithi ciake nĩ ndaciamũkĩra nĩakenagio nĩ athuri a Baratha mũno na nĩakenagio nĩ andũ arĩa tũnyitanagĩra nao na anjĩra ngĩgũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa ũguo niĩ na nĩ wagĩthĩ nĩ nyina blessing na nĩ rũcinĩ tũgũkũgwetaga rũcinĩ tũgũkũgwetaga hau ona no ũkũririkanire twoiga nĩ ũrathiĩ wega ngũgeithia ngwa mũraya tũrarĩ nake nĩarenda tũmwakĩre tũrarĩ nake anjĩra nĩokĩte kũngeithia wabici nderwo ngũgeithie nĩ Ndama Mobile Spares Ndama Mobile Spares anjĩra ngũgeithie mũno mũno nĩ ngathiĩ kũmuona Jumatatũ nĩgathiĩ kũmuona Jumatatũ icio nĩ itanga icio nĩ itanga icio nĩ ithong'ung'a tanga no kiugo kĩhũthũ rĩrĩ ngũheaga ng'ano yarokĩte nake kũnjĩra kũrĩa wabici-inĩ nĩ hangĩtwo ngeithi cianyu mũno ngĩrĩtwo nĩ andũ na tũracokeria ngatho mũno wa mbere nĩ kwĩ customers aitũ arĩa makoretwo andũ matĩkĩte advantage of course agaigana ti nini ngirigana nĩ mbeca nyingĩ mũno tarĩ ũngĩnengera haha no kũinũka andũ igana rĩ ũngĩnengera ngirigana ndingĩkacũ ndiragetha mbeca irĩkũ ingĩ nĩ mbeca ingĩ irĩkũ ndĩragethera rĩndo karate akagai niĩ no kũinũka ingĩinũka ndingĩtiga mũrĩkagĩrĩrie njũkĩ ũmenye andũ rĩ co-inĩ wambe horere arĩ rĩrĩ ũngĩreo ngirigana ũngĩkate nacio ũngĩkate nacio takĩ ũguo takĩ nĩagũtwĩra kana kuma makonzania thũkũmĩte igana nĩagũtwĩra kuma makũrĩa ngũkwĩraga he rĩrĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kuga ũguo no reke ngũhe ũhoro ũcio tu onakorwo ndiagĩrĩirwo nĩ kuga ũguo mũtumia ararehe mũthuri wake maroka nĩ tondũ wa ngwĩciria akoretwo akĩmwĩra mahingũre construction account maragĩũka na maroka marahingũrĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Elizabeth nĩ account manager kũrĩa gwitũ marahingũrĩrwo nĩ Elizabeth account rĩu rĩ amwĩrĩte atĩrĩrĩ tũtingĩtũra tugĩte tũkũhingũra construction ĩno account ĩno na tũtikahingũra rĩu tũrenda gũtĩka advantage ya ciringi ngiri igana ĩmwe ĩno iraheanwo githĩ mũtumia abangĩte wona mahingũra ũguo rĩ matiagĩkĩra na ma deposit ngiri ciao igana rĩa mbere immediately statement ikiuma ndĩrakiuma ina bonus yaku ya ciringi ngiri igana rĩu mwĩna maya mwĩna merĩ mũtumia amwĩra nĩ ũkũnjokeria 20 ĩyo rĩu ngĩingĩra wabici rĩ ndakĩmakora hau ũguo ndona andũ ta makatariũka kwagĩa mbara ndakĩingĩrio cira-inĩ no ndĩrakĩmenyere ndigũtinda ngĩgweta nĩma no nĩ meũĩ rĩu kũratuĩka ũtuithanie rĩu mũtumia arauga atĩrĩrĩ niĩ ndagĩmũteithĩrĩria agĩe na ngiri ingĩ igana rĩ rĩu ndĩramwĩra njokerie 20 nĩanyuna igana 50 nĩkũ kũngĩa gũthiĩte ũguo na ngagũcira iretagĩria ũguo tũtanauma haha ndienda tume haha nĩarengere twĩ gũkũ nĩcokerio oro haha ũguo drama reke nyingĩre nĩ mũgũtua cira ũcio inyuĩ mũiguithanie ngũkwĩra no tũraheana discount ya ciringi ngiri igana bonus ladder thĩinĩ wa mũndũ wothe ũrahingũra construction account kahinda-inĩ gaka ũguo na ngũkwĩra andũ no maratĩka advantage ngiri igana ti nini ngiri igana ti mbeca nini igana rĩmwe rĩ ti nini ĩnĩ kwĩ hĩndĩ wetaga mũgeni wa gĩtĩo ĩnĩ ona rĩu rĩ thĩ ndwĩtaga mũgeni wetagwo mũgeni wa gĩtĩo akũrehere ngiri igana oka waigua heana nĩ to ndanetwo mũgeni ndathiĩ na icio nĩndakinyia igana rĩmwe ũngĩũria igana rĩmwe nĩ mbeca cigana rĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno na nĩtũrera andũ metĩkĩra kũhingũra construction account wona wahingũra construction account rĩu twĩna bonus ĩrarani up to 30th of November rĩu nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩ ũkũheo ũingĩre ũguo nĩ njĩra ya ku encourage nao members aitũ tondũ rĩmwe mwaka ũrĩ ũbataraga mũndũ ũngĩ ũragũtindĩka mwambanĩrĩrie nake na rĩu wĩna kĩerĩ angĩkorwo wĩna kĩerĩ tuonie nĩkũ nĩguo njoke ngũrehere ngeithi ingĩ cia mũndũ
wetagwo Anita. Anita ikaraga kure mwena wa London. Anita ni maroka. Okay. Ni arahuragira thimu aranjira nie ni ndrenda gugo ni ndroka Kenya ndrenda gukurehera my father. Nigetha twake nake. Okay. Uguo na ndirenda arie na mundu ungi. Ndrenda tukarie nake. So Anita aranjira ngugeithie mu. Ndaciamukira. Ni maroka mena mundu wetagwo Jane wa Muita Reverend. Rewe na birthday Jane tukwaliti nake ruci ni ajire guku. Ni mukinyu. Already mukinyu tha ici guku. Oh, really? Ni tukwaliti nake ajire githunguri. Oh, okay. Ndikemenyete. Happy birthday Reverend Jane. Ona runo turathi na mbere gu celebrate. Birthday yaku ikoragwo ya ritha kagai. Ai. Yakwa. Ni ya 1st January 1952. Kuwe yaregirio mwaka ucio. Yaregirio mwaka ucio. Yaregirio mwaka ucio ni tondu wa kwaga mahinya. Ku celebrate. Uguo ko no muhoteri. Kungigakinya ihinda riu ri. Ora no ende gu celebrate. No nyende gu celebrate. Ko wina mahinya ri, ko wina mahinya ngi celebrate birthday atia. Ngi celebrate atiriri. Na gwita family yakwa yothe. Kagai ari first. To niwe my first son. Thakame yakwa riri ari njigo hari mwana. Kwagirio uyu. Ndagirio uyu. Riri ite thukangiti riri ndarutaga wira mahinya. Na riri we mwene ndamurerire wega. Ngimurera ta mwana wa rutuni. Ikara ugu ikara ukimkawa mutunetie. Ta mwana wa rutunio. Tondu kirenda ni ndamuhea ngamuigure akoni thuti akoni ki. Ngamurera wega muno. Na riu higuo eigikinya ri no njike atia no kene muno we birthday akoni agaruruke acenjie ikare wega atari uru na mundu ndigigwa ngenete kagai we birthday yaku ikoro ya mwaka uriku 85/11 November 11 haya uguo iraria iyo wakongwire ku wakongwire ku itakiri kanyamu utikarire wega. Thank you, karibu sana Jibi. So gukwiraga Reverend Jane so tumure happy birthday ororingi ari guku ana ni murumiriru witu aruma joke ngurehere ndina ngeithi ingi kunyitaniria cia andu ingi muno akuria Boston mandumite na ngeithi customers aitu ndina of course arata aitu kuma Nairobi aingi muno hari andu turakira kuria na nyuki as a group mari hamwe na ni majirite ngugeithie muno representative ao turari na kuria wabici-ini ni njiritwo nguhe ngeithi ni mundu gwitwo ndarigana ritwa riake niki Joram Joram aikaraga kuria Atlanta Georgia na ni atumadirikana na Muthui ona ni wathiete kuria kwa wacerete Muthui ni ajiri nake Muthui of course when murata witu many times na njirite jikarage kugeithagia muno tuna andu aingi muno mahete ngeithi ni ndiru ngugeithia ni mundu wetagwo Mr Gathuka aikaraga kuria mwena wa Canada nake ni customer witu ni amwe maratekira advantage ya arauga ni ndimurumirire miaka 3 onjugaga ha ni nguhingura construction account nake ni areririria nyumba ria itu twetaga 4 bedroom hybrid 4 bedroom hybrid mwena muhuri witu wa bicha ni akomonia 4 bedroom hybrid uria koragwe hana nake ni eriririe yo so tukiri na andu igana ona majirite njuka ndigweithia of course tukiri na andu aria turutithanagia nao wira account managers aitu engineers aitu contractors aitu architects aitu eneo architecture no mwe witu ritu uma igoro uguo ndu andu metagwa Shira Karimi sadi ndatungana nao joyo riri joyo Elizabeth Elizabeth ni account manager na Sharin Sharin ndimui Sharin ni interior designer na Winnie ni ndimui Winnie ni interior designer Natasha ni senior account manager niwe maundu ma customer service na mundu na riu mundu muri ni Joya Johnny ni itwa communication Johnny ekita masters ya communication ni maundu ma digital na ki John yendaga guthii guthomithagia university
kimera botige aboke urute wira wa miako we are equally good employers akoragwo miako-ini niguo so twina engineers aitu twina andu me QAs metagwa Swahili Ferista Pauline Anderson Mutua wow ni QAs aitu jikarangi gwetaga uguo nigetha mundu ahata kuoya thimu urie mundu ucio wetwo Ednari ajiretagwo Edna riwa Nyamboke Nyamboke ri nucio kuni Promito kweli na ndararia Gikuyu ndirago mauga ndenda Jimmy kaburi ready rimeraga we are big team you are very right na contractors itu majirite ndimurehere ngeithi na nitukena muno ni kudira na wira ucio wa mwako of course gwira miako riu we ni ukigereire process yo no gakiona rimwe ti muhuthu wi mathina maingi muno no ri challenges nyingi muno na woneta mundu gwitikira gukua murigo ucio akagiane na maundu macio ri is also a blessing njira nene muno ningi gugiuka gutungana na andu aya riu kire ndiracokeria ndakena muno ri no wega gu celebrate ugo tondu customers ya na iroreri itu nio matumite tukinya hau ri riu twina bengicho ithatu maratuheire wira wao wothe wa project management ona makuhe mbeca marakwira thie kwa Promito muteithiririe makuhe mbeca marauga makuhe mbeca ri marakwira thie kwa Promito o makuhe mbeca marakwira wethie kwa Promito tole mundu ragwa na giti makuhe mbeca riu mafengi matatu we signed a contract riu makuhe mbeca marakwira thie kwa Promito aikondu kwenda citu aikoro kwenda kuri yoro uguo we signed ireragwo igatwarana almost the same time 3 banks na ni iria twitaga tier 1 tier 1 ni ugukimenya ugo ni bengi nene makamuhe wira wao marutire ari inyuĩ makauga riu wona tondu ona manageria wira uyu turutaga kamarituhira muno kwi mabengi mambiriirie wira-ini uyu wa mwako wathiaga na magagwakira mari na timu ta ici cia gwaka igakorwo cie very difficult riu makiuga reke tugakuhea mbeca ugathii ukeyakira na igathii ikarituha muno tondu andu mathiaga makaheo mbeca ningi agathii kunywa njohi rio ngiaga tunyo ni contractor rio igathie kure kungi riu ni turasainire 3 contracts na banks that when we are really grateful is a mileage no haria tutagitira tukigweta muno but we are really grateful tondu no gukura turathie tugikuraga as a way ya kugeria ku implement projects na irokire almost matioine ni murasainanira na murasainanira and we really thank God and appreciate ati no turakinyukia kinya tariu ri mundu utakite no nga mundu uyu utarenda gwaka mundu wina kiana nginyagia ndairigite tariu uguo umuthi andu aria tuirigeire na andu aria makite akone ta nyumba iria twitaga DSQ na tunyumba ture area cia site-ini there are quite a number of them na nigukuonia design ingi turabirie gwaka andu aria mangienda kanyumba gatari kanene ta nyumba iria turenda gwakira chairman wa baratha mundu ungienda ka DSQ gatari ka mbeca nyingi turageria riu gwetha riri kanyumba kangi ndu 300 ungiakirwo uguo kena kioro thiini kena kanyumba kena ka bedroom gaikarite uguo chairman ari thiururuka ku no ni tugukinyirira utumauge mbu riu ri kagai haha mutireni na kagai ndakiurire nie nderirwo kagai ona kathi gingi iguru aruga site wathire atia bwara itu ari nderire muri ndainuka na gwatuikire no umire na indo cia miako niguo kana tiguo riu nigetha muthee iguire haha asa araguita ekuire ni mangiririe nguo ciaku citurana ku ici urarutire ku ici kugura ni imuratigite guku uguo no ni njeru mubuto igoti njirigite kugura hindi ingi mubuto shati ni njeru shati nayo njirigite kugura ta muonie iratu ciiku iratu nacio moi wa mbica ta ni akuonie iratu ciiku toya kuguru nyone uthia uguo tari iratu wikagira namba cigana iratu nyanya ciaku ciathire ku iratu irathigire na ku kawakirakarite okire maguru ndathire maguru
ta tutariria atiriri tondu ndoririe Kagai ngirwo Kagai ni acomokire na ndanamenyeka kuria athire waumirie atia kuu uguo ugiuka tariu ni kuma Konza gukinya Nairobi wokire naki maguru kuma ona ria mbere ndayogite maguru kuma ku ena ku ndogire maguru ati kuma Konza uke Nairobi uri kilomita cigana eta kuma ha guthie Naikuru wokire na thiku cigana ikire tu thiku ya mbere ri haria wagwatukire wakinyirirwo wariku thiku ya mbere aye Nairobi ni wahotire kuma ndemire kuria thaa igiri cia utuku ngiye Nairobi thaa ithano thutha asa taruthiriria riu iyo ni Kitale no uga waumire ni undu wa kwenda gwaku kuria ni Rihabu na kuona waumire utarikitie ihinda Nairobi iyo ni Nairobi no igwe no ambite kuno ni ukuririkana uguo ino ni Konza ni urorire tariu ri nyambe ona kitambo tiga muthe njirithia Kagai hanini ha Kagai weri kawe wire magone gukindiria niki nemo we ntone ona ni waremwo uguka na itumi ure magoniki ndire mu ya itumi ciake kai we kawe ukoragwo na itumi Kagai ta ithe Kitale ndwatigire andu haya Rihabu ri watigire Karitu akirikia na akiuma tiguo Konza ri watigire Karitu akirikiriria na arauma tiguo riu Karitu ari wira mugunda ko aruta wira wa ng'ombe weri ndwina wira tiguo na we wari na wira we na niwe wetetie wira mbere niki giratuma we ore mone gukindiria ndigihota ndidaga gukindiria uguo na ona ng'ombe uragwa tungikugurirwo na ndungikihota kuria no njukaga ni tindarage gwaku ndiugo urare na utie mundu akwira urare asa ungitukana mundu Kagai akuria ngiguteithia atia ri ungiuga ungiete ungiuga atia utunga tariu nguri ngienda utuguteithia atia mathe ndina maigi tondu ni ta mari kungienda Kagai we ni ta maundu mari kungienda tuguteithia namo kana kireithia indo ici ni maigi tondu ndonete ta ndaroka wiru wa thina no riu urakora uri uri thiini ni rire aruga uri mutaro riu roria atiriri mundu angienda guguteithia ngiguteithia atia we ungiuga gako ni guteithia ungiuga uteithio atia no muteithia maigi wa atia tuta ng'ombe ora mugurire kana wira uguo maundu ta macio okay na kuja kioguo Jimmy ngwiciria ni wakiigua ndeto hena undu kwenda kugweta muthe ne ka undu arenda kuongerera ini kwenda kuga atiriri kiria David yari to mundu ni amenya mwana wake ni ari thina wa nginya wa kwenda toro muno nendete gukoma na uthura kunoga tondu toro ni awendete seriously na ukira tene kwaja kukiura ni akome pio tari ukira tene acoka ningi kwe akoma ri ndika ni weakness gwiria nyambo iria tia githirite kioko kana imonagia toro muno akoma yo kangorotaga ona muthenya ni aikoma kuma akoma riu hwai ari ukira thaa 10 cia muthi mundu rakomire hwai ati kari kijura gingahingura thona mundu ngamuhutia ngaigua ati mukuo ngeciria ni gukua kuite na ari toro nehumbirite riu na riu ni akwata gukoma gitikiria mwamwete haha ri ehumbirite ari ogu hana na riu ni akwata gukoma utuko rio ari gambite na riu ni akwata gucoka gukoma ringi utuko ucio riu ni gwithia ariguo ako ni twira twake enda rege ata guthituka one nyoya theci arathi na hau akenja irima rejo na kia ndene ali riu kauga ni endete toro muno
tiki toro dale mama Mr. Kamwele wathomire Kiambu no amwigua Kamwele wale mwalimu wa mathabu ni mama Kamwele okay Kamwele ni mama last born ya nyina kwa nyina ni mama yule munini pio hao ni hali ya Nyeri Karugiro ni athambirie gitwaro hale kule Karima boy Kamwele athomithagia mathabu kule na chemistry Kiambu riu ri ari muthenya aramwiteire akimura riu ri tondu kuu ri wenda uka utuae kahwa tondu ari ona kule Karima to mutumia yake ari na kana kuu watu kahwa ri nithikagiria mamiguo mbeca mana matatu ma 50 na kugutiria kindu ngiria nginya marigo meru mareo kuu na kio mucii wake ugika ati ugathimira kahwa agithii muthenya wa mbere muthenya wa keri akirega magithii mari eri muthenya ungi akiuga agathii ari wika auga ni aguthii na akira nyina ni aguthii nyina agiuka ati nigetha ndetie mbeca ri ama mumenye mutu aria karithitire ndathire atindire toro aitire muthuri ucio mwana kio ucio akinyira hoto ni kahwa karu auga handu akagie ri ke ati kahurure mbuhi tondu kagai ndaroneka na ni uramugia riu ri tugwika ati riu kirikite ni toro we goro uteithika aiga muthe ndakarĩa kĩndũ gĩake auga muthe arauga atiriri ona tondu aturaga wira kuu guothe ri athukumite ri ona gacati ona gatu ndari kindu he undu mwe ndarikie kuona haha hena thina na kagai kuringana na marikani na baba wao ri undu ungi akurorwo ri ni marigera na ngero tikio ndakendaga muthe nikio ndaga akorwo wira eteithio mwene kana riu menya riu Jimmy uguo kagai ithe ndoi kana tugithie Nairobi na yo wira wa miako riu ti wira ungituruta no gwakira twakagira andu kagai ithe kure ndoni no miako irarutwo kuo no kiurine atiri kagai kere njuri kagai kagai yu ni baba wanyu ni horo wa ma mundu ni acokagiria baba wao uru ndacokagia ndeni uhe gitio nguhe ugiakuhe gitio ni ndigikuhe anyita kuringana na baba wanyu ni akuhitagiria ni ahitagiria ni maundu mariko gwika ungigweta haha uge ni ukwenda acenjie ndithire uhoro wa mundu kugu atigane na uhoro waku ndio tugathire iguru riu kugu uti undu ngimwira atigane uti handu ungi akwitiirie ucio ni itu na ngai tugathire iguru na riu kiuri ni atirika bo hundu kiugithe wa kagai riu tondu uraikara gwake ri na riu kugu gwake gukina mawatho ri ni ukuhota guikara kuu uguo mwinake kuna mugitwarana goro uguo watho wi kamiti nduri guku watho wi kamiti yera riu muthia ri twauga atia turikiririe ojiria wira ni wa ng'ombe undu urikiinukaga mucii na kundu ucio ndeciana tigo gukirikia matano o muthenya itarakimenya kana ni urirukaga tene igaroka thinacara ngauma 11 wina ma kane kungenia asa ndayukania niki ni matano muthenya Kenyambe ndeciria uhoro ucio ndeciria ni ngukuhurira thimu amenye ni atia matano riu Jimmy ri nditurikiririe no tukumenya tugwika to muthia ukwenda kuga ate uhoro ucio we agikonu oke wira ri oka kiroko akainuka ri mujine gukimugiria oka ri ungimubatara ri owaini ri tokunjariria sawa ni sawa thank you Jimmy no murathi na mbere na gwaka riu no turakira andu kagai uno kimiaka-ini oro ndamwira oke miako-ini oke kuria nionire kuria twa ndi ndonire miako ira twakaga nionire ni ikaraga kuu na mahetwo wira mwega muno ni foreman wira ndanjirite wira wake wari wa gutheria kuu no turakira andu
kundu gugitiganite na reke ngikwire undu uria ungigiteithikaga muno ni atiriri ni andu aria nao tukorwo tuhete wira tondu ni ukuona kagaita riu ku mwakoragwo muri andu taigana Tayari kuma tate ku almost on daily basis ni turario horo handu hakwi 67 ugitara andu aria turateithia na employment ati ucio ni fundi ucio ni wa koroga ucio ni oi maundu ma molding ucio ni oi maundu ma thitima ucio ni ekaga maundu maria mangi ucio ni foreman ucio ni engineer nake ora marora hau uguo thiguti engineer oka kumurora ku ucio ni engineer ucio ni clerk of works kuri andu mararehe materials economy kurago uguo na nikio twiraga mundu ngiambiriria kaundu kanini ndugakone o mucie waku uruthiririe the bigger picture ni andu igana meguteithika no uguo ningi ureka onawe mwenyewe ugiteithikaga uguo ithuĩ no turakira andu ukocagure nyumba ĩrĩa ũkwenda tutarane mathabu wewe wethe 30% na ithuĩ tukuhe icio ingĩ nawe wĩna ciothe ũkorwo na ciothe twambanĩrĩrie tutigire nĩ wagĩa mũciĩ o pole pole tondu naguo mwaka ũrĩ gucokanĩrĩria rĩmwe mirioni 5 mirioni 10 ti ũhũthũ gucokanĩrĩria mirioni 15 na 20 ti ũhũthũ na rĩmwe werwo ingĩrĩ process-inĩ ya mortgage rĩmwe ndĩgĩkoragwo nayo ihũthũ mũno na mũndũ ambagĩrĩrio ikinya ũrĩ nini ũkambĩrĩria kwĩriga ugaka ka DSQ ukauga maundu macio mangi na maundu ma muthemba ta ucio ukauga ndutegwe ukambĩrĩria oro kahora ugethi guikara ngugu akora maundu ni mekate yes thank you so much gucokeria ngatho heno ndukwenda kuga ngwenda kuga atiriri ta riu nie ni ndathomete ibuku ria Ben Carson ritagwo ucio rahetuka mutigane nake ndararĩrio Think Big uguo mundu ageire kuona beyond ukonaga hanene Ben Carson ni wariona na ndirio Think Big ukona no ahete ibuku riu thomeji ukonaga hanene riu mundu agia kuona ri tondu na no wambĩrĩria hanini ngaririkana mwanake ucio wetagwo Ben agithoma ri na ndagĩtarĩ kuri America wa neurosurgeon agithoma kuri America ri niwe hana tararigia thukuru no riria athomire ri nyina nake ona atari muthomu ndari muthenya ataroraga mabuku akona mami niyo iki niyo guthoma akirutaniria no ni athire library muthenya umwe we ni urithomete ni okay agithire library muthenya umwe akiona ithoma library mwarimu umwe ri wathomithia na niwe hana tararigia agithie kimuria atiriri na githomo horo wa roko roko ndu akimiona akimuria atiriri akiuria atiriri nu wiroko na muthemba muna mwarimu uria gukiaga mundu ungi ukuiga atia gucokia kiuria ona aria matuikaga na mbemwe riu we ni oire guoko aria angi makimurora makimuthekerera makiona uria ni wamenye mundu urigagia mundu kwa ona guku thutha iyo ije guoko eka ati auga ndo kwe ona igituika ni yori mwarimu akimuhurira ruhi andu aria angi makirwo muhurire ni we oguo ri mundu ria ambiirie kwitikiria hau akiitikia we mwene oguo na kagai kweli no hote oguo na kagai no think big na tuike mundu munene muno kambe uthikiririe kweli no hote leo naga itari undu ndingika ati ndingi andu majinda na ni ndamenya kiuria kiria gitekumenya ni andu aria angi leo ni no hote athomire agithii uguo akiambiria kumacinda etage nginya conference etage nginya president athia kwaririe conference ire na president oguo ona kagai uyu ri no aririe conference tondu agika oguo ni tondu ariri tondu angimenya ekweli ni hana guagira no amenye aja ota Ben Carson ni uri kiri atia amenyire thank you turocokeria ngatho cia manyamo ni tondu uguo twanite hamwe na ithui na ni tugucokeria ngatho cia manyamo ni tondu wa wendo waku atari nganja maundu mothe no mekwagira tutiga na project imwe cia Promito iria makoretwo makiruta wira ni wega roko ndu akimiona akimuria atiriri akiuria atiriri nu wiroko na muthemba muna mwarimu uria
Gukiaga mundu ungi ukuiga atia ucokia kiuria ona aria matuikaga namba imwe riu we nio ire guoko aria angi makimurora makimuthekerera makiona uria no amenye mundu urigagia mundu kwa ona guku thutha riu ire guoko eka atia auga ndo kwe ona igituika nio ri mwarimu akimuhurira ruhi andu aria angi makirwo muhurire ni we oguo ri mundu ria ambiirie kwitikiria hau akiitikia we mwene oguo na kagai kweli no hote oguo na kagai no think big na tuike mundu munene muno nabe uthikiririe kweli no hote leo naga itari undu ndingika ati ndingi andu majida na ni ndamenya kiuria kiria gitekomenyagwo ni andu aria angi leo ni no hote athomire agithii uguo akiambiria kumacinda etage nginya conference etage nginya president athia kwaririe conference ire na president oguo ona kagai uyu ri no aririe conference tondu agika oguo ni tondu ariri tondu angimenya ekweli ni hana guagira no amenye anja Ota benikacho ni uri akiri atia amenyire Thank you tugucokerie ngatho cia manya muno tondu uguo twanite hamwe na ithui na ni tugucokerie ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku atari nganja maundu mothe no mekwagira tutiga na project imwe cia Promito iria makoretwo makiruta wira ni wega we mwega ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito kuria tuguteithagiriria horo-ini wigi wa mwako aikoni urenda gwaka nyumba yaku ya guikara kana ya gukomborithia kana ona gwakira muciari kana ona gikono wambitie gwaka ukiremerwo ni kurikiriria riu ha turenda gukuonia amwe aria tukoretwo tugiteithiriria horo-ini wigi wa mwako kundu gutiganite andu mokire guku gwitu kwa Promito makihura thimu tukimahingurira twitaga construction account marikia kwi register tugithie kwao tugithie site visit tugithie tugikana o mathabu makiria menda tukorwo tugiaka na riu kumania na hundu tutwaranite rugendo na tukarikiriria manyumba mao mamwe ma macio ni ta maya oro nawe ni turenda gukwira no wigire nyumba cia muthemba ta uyu cia gukomborithia ona yaku ya guikara to nginya ukorwo na mbeca ciothe tukwiraga we wethe 30% na ithio tugukombithia 70% tucoke twambiririe gugwakira pole na tukuhe nginyagia kahinda ka miaka 7 irio ririhaga o kahora ungikorwo wina mbeca ciothe ona ni tuguteithiriria uhoro-ini wigi wa mwako itikira umuthi gutuika mumemba witu wa guku kwa Promito na njira kuhingura construction account to nginyagia wirehe wabici ona ingi aria tuhinguriire tiguka mokire no thimu mahuraga iria koragwo kihano ha itago 0729506506 0729506506 wana warikiriria gwika uguo ukatuika mumemba ukahingura na tukambiriria gutwarana nawe riu twina discount turaheana ya mundu wothe kuhingura construction account na twika wa gwikira ciringi 100 cia mbere riu nake turamuteithiriria itanjira kumuhura njeki nigetha ahote guthii na mbere na mwako nake tukamwikira ciringi 100 cia bonus thini wa account yake take advantage ya mwekio twina guo na njira gwika uguo nigetha nawe twike a homeowner kana landlord kana landlady toria urona amwe aya mekite. Thank you very much. Terrain Africa Properties Limited aya ni onjoria na endia a migunda mena projects kuria Joska na Matu na project yao iretagwo Barista Garden Phase 1 iratharanirwo ta ngimahio riu ri mena Barista Gardens Phase 2 wina kamweke kawe kuonjorithia na Terrain Africa Properties Limited na njira ya kugura broti yaku no mahurire thimu 0794 355 161 0794 355 161 mahurire thimu wigire ngundu handu.